Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Juan, arutani anene magĩrĩirwo nĩ kwaranĩria na kambuni cia ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩguo arutwo magĩrĩrwo cukuru na mabange kũrĩa makaigwo kũringana nao kũrĩa mũrutwo umĩte. Oho arutwo makiuma cukuru magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na marua marĩ na mũhũri wa cukuru na makorwo mekĩrĩte uniform, ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra ngari ici itinahũthĩka gũkua andũ angĩ kũmakĩria mĩhaka-inĩ ya kaunti iria ihingĩtwo. Na nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ makinya mĩciĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, arutani anene nĩ morĩtio matigĩrĩre nĩ maranĩria na aciari mbere yao kũrekereria ciana kuma cukuru. Arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE makarĩkĩrĩria kĩgeranio gĩkĩ tarĩki 21 mweri ũyũ. Kaunti cia Nairobi, Machakos, Kajiado, Nakuru na Kiambu ciahingirwo kũrũmĩrĩra wongerereku wa namba ya arwaru a COVID-19 mũrurumu-inĩ wa gatatũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginyagia namba ya andũ arĩa marakua o mũthenya yongerereke. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.